Arimi gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari kwanĩrĩra thogora mwerũ wa bataraitha kuma ciringi 3,500 nginya ciringi 2,500 harĩ mũhuko wa kilo 50. Akĩanĩrĩra ũhoro ũyũ, President William Ruto augĩte atĩ muoroto wa thirikari gwĩkĩra thaĩrĩra thogora-inĩ wa bataraitha nĩguo kũhe arĩmi kanya ga kwandandũra ũrĩmi wao, na makĩria rĩrĩ bũrũri ũratanya kwamũkĩra mbura ya ihinda rĩnini gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Beginning yesterday, and I'm told that yesterday alone 34,000 bags of subsidized fertilizer was sold to our farmers, a record in a long time, meaning that the farmers know the importance of subsidized fertilizer. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ ũmwe wa mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya kũgeria kũgũithia thogora wa irio bũrũri-inĩ. President agĩtetera mũtaratara ũyũ wa kũgũithia thogora wa bataraitha ithenya-inĩ rĩa gũthaĩrĩra thogora wa mũtu. The total amount spent so far on the fertilizer subsidy program is a small fraction of the annual cost of consumption subsidies, and yet its impact is nothing short of tremendous. Muoroto wa thirikari nĩ kũrekereria tani 100 cia bataraitha kana mĩhuko milioni 2 cia kilo 50, na umithio tanyĩtwo gũkorwo atĩ nĩ gũkũgethwo makonio milioni 61 cia mbembe harĩ mwaka. We expect significantly higher uptake of fertilizer. Since fertilizer is the game changer of our agricultural productivity, this should translate to higher production. Mwaka ũyũ wa 2023 thirikari yugĩte ĩratanya nyongerera ya magetha ma mbembe kuma makonia milioni 32 ma mwaka mũthiru nginyagia milioni 44. Nyongerera ĩno ĩgĩkuruhanio na bataraitha ya raithi. That we have reduced the cost of fertilizer from 7,000 now to 2,500. They have absolutely no reason why they should not double the fertilizer they are using from 1 bag to 2 bags, and we can immediately double our production. Na nĩguo kũhũra njeki arĩmi ona makĩria, thirikari nĩ yongereire budget ya rũhonge rwa AFC kuma ciringi bilioni 3 nginyagia ciringi bilioni 10 nĩguo kũhotithia arĩmi kuoya ngombo. Just as we have maximized farmers' comfort by eliminating middlemen, brokers, conmen, and intermediaries in the distribution of inputs through ICT, we are all... Wĩgiĩ thogora wa cukari, Ruto nĩ eranĩire ũhotekeku wa atĩ thogora nĩ ũgũcoka thĩ gũkinyĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri ũyũ, agĩtarĩria atĩ thogora wambatĩrire nĩ ũndũ wa ũnyihu wa igwa gũkũ bũrũri-inĩ na thoko-inĩ ya Komesa. And we are streamlining that sector because the whole sugarcane sector has been riddled with all manner of confusion. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.